itanya rĩa thirikari gũcokia mbeca cia tene rĩu no rĩo ikinya rĩrĩa mangĩhonokia Akenya nao, tondũ kuona mbeca ĩno njerũ kuma rĩrĩa yokire nĩ ĩhinyĩrĩirie Mũkenya mũno, na kũringana na ũrĩa yacokirio na taimu ĩrĩa yacokirio mbeca nyingĩ itiacokire. No twende kwandĩkithia ithuĩ twĩ ta Kenyans atĩ nĩ kuga mbeca nyingĩ nĩ iria ciatigirwo bado ona rĩu cihithĩtwo nĩ arĩa magĩkoretwo maungumanĩtie mbeca, tondũ nĩ gwakĩrĩ na ũhoro wa gũcokia mbia na system ya kũnyita mĩkora. Korwo no niĩ ndingĩetĩkĩria gũcokia mbia thinge nyitithie, no itanya rĩa gũcokia na kũhinyĩrĩria mbeca ĩno njerũ ya mbeca ũkacoke na thĩ ĩrĩa yarĩ kuo njerũ yumaumĩre hanini, mũmenye igũthaa inene rĩokire nĩ gũcenjia kana kũgarũra mbeca na gũcicenjia. Kwanza mbeca ya ngiri nĩyo ĩhinyĩrĩirie Akenya aingĩ mũno, tondũ mationanaga nayo, monaga o magana. Kĩũria kĩnene nĩ atĩ katwagĩire ũthũ na mbeca ya ciringi ngiri ĩmwe ĩrĩa yarĩ ya tene. No twende kuga atĩ itanya rĩa thirikari kana itanya rĩa William Samoei Ruto gũcokia mbeca ĩyo, kĩu nokĩo kĩhonia gĩa kũhonia economy kwanza, nĩgetha tondũ andũ mena mbia, arũme mena mbeca, arũme ĩronererwo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mbeca ĩyo ĩcokio, na nĩ yacoka kwanjĩrĩria kũruta wĩra, nĩguo ũngĩũria kũrĩa ciarĩ. Kwoguo itanya rĩa mbeca ĩno njerũ yokire korwo na andũ amwe, ĩkĩhĩtũkĩrio rungu, ĩgĩtiga andũ arĩa angĩ matarĩ kĩndũ. No twende kwandĩkithia kwĩ mũgathe witũ Dr. William Samoei Ruto arekererie mbeca ĩno, auge mbeca ĩyo bado nĩgũkĩanjĩrĩria kũruta wĩra. Na nokĩo ũrona makĩageria kwarĩrĩria na bengi ũhoro wa kũigithia mbeca kũringana na ngiri mirioni ĩmwe. Mũngĩmaka mũno mũmenye kũrĩa twathĩnĩire. Itanya rĩa mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩarĩ atĩ mbeca ĩyo nĩgũcoka yothe, no matiahotire gũtũma mbeca ĩyo ĩcoke yothe. Neanĩrĩrwo ĩcokio, tondũ ona hĩndĩ ĩyo at least ona ĩnene mũndũ nĩaiguaga wega mbeca ĩyo mũndũ agĩkuĩte. Hau maoni maku nĩ marĩkũ? Nĩ wega mbeca ĩyo ya tene ĩcoke, kana mbeca ĩyo ya tene ĩikare o ĩkĩhinyagĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ?